Makĩria ma bamĩrĩ 30 itũũra-inĩ rĩa Rũthĩgĩtĩ Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu matigĩtwo heho-inĩ nĩ thutha wa kũmomorerwo nyũmba ciao nĩ gĩtang'a kĩmwe kĩrĩa kũratuĩka kĩrenda kwĩgwatĩra mũgũnda wao ũrĩa nĩ wa ĩka 6.5. Maugĩte mahobanĩirio mathaa-inĩ ma kĩroko nĩ nyanake iria ikũrũgamĩrĩrwo nĩ maabitha a borithi na mambia mĩhang'o ya kũmomora nyũmba ciao, makiuga ona nĩ mairwo indo ciao cia nyũmba na gũtigwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Aikari aya maugĩte mũgũnda ũcio ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda na kũrĩa mareheirwo taitũ ĩrĩa marekũa nĩ ya ngungo, kuona ĩrathoma mũgũnda nĩ wa ĩka 43 no makauga nĩ ya ĩka 6.5 na ũguo kũria taitũ ĩyo ĩkorwo ĩgĩthuthurio. Thirikari ĩingĩrĩre ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ, sorry to say so, ona nĩ twandĩkĩte marũa na Kĩnyua ti akinyĩrie ũhoro ũcio, riboti ĩ gwake kwa DCI. Tũrenda thirikari ĩingĩrĩre tondũ kanjũ nĩyo ĩtũhete mũgũnda ũyũ, twĩna document ciothe, mũgũnda ũyũ ti ĩka 43, angĩkorwo nĩ egũtharia ĩka 43, no akĩrutire kũrĩa Kamũraigwĩ kanitha wĩho wetagwo wa Indi, agĩthiĩ nginya kũrĩa Kajia Kajiado ĩka 43. Mathiĩte na mbere na kuga makoretwo mũgũnda-inĩ ũyũ kuma o mĩaka ya 1970 maheo nĩ kanjũ ya kaunti ya Kiambu na makoretwo metereire taitũ cia mũgũnda ũyũ kwa ihinda iraya na maratathi mothe marĩ namo. Gũkũ taitũ ĩrĩa marareheirwo nĩ ũrĩa ũrenda kuoya mũgũnda ũyũ ĩkĩonania yaheanirwo mwaka-inĩ wa 2014. Ĩthuthurio thirikari yũke kũrĩa amĩrutire tondũ to make the matter worse, title ĩno endeirio nĩ mũtumia wĩtagwo Scholastica na mũgũnda ũyũ oigaga endeirio mirioni 1. Mũgũnda ĩka 43 woima mirioni 1, jameni. Taitũ ĩyo nĩ ya maheni, ona ndĩrĩ handũ ĩrathoma. Nĩ mũrakĩigua ĩrathoma 43 acres, na ĩno nĩ mwerwo nĩ ĩka 6.5, tondũ nĩ mayanjĩtie haha tũgakinya haha mũico. Arĩa mĩciĩ yao ĩtanahutio maraikara na hau kuona nĩ maguoyohetio na nyũmba ciao nĩ cigũkorwo cikĩmomorwo, gũkũ makĩmenereria maabitha a borithi arĩa mekũrũgamĩrĩire nyanake icio ikĩmomora nyũmba ciao. Tũrĩ andũ a kũgeragia gũtunya andũ aya, tondũ makĩmomora nĩ mekũiyaga indo ici nginya iria ciuma nyũmba ici, nĩcio tia gas iria tũkũhũragwo nacio, tondũ ona anake amwe nĩ mekũgeragia kũmatunya indo, koguo na indo nyingĩ nĩ mathire nacio. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa ũrĩa wĩkinyirie itũũra-inĩ rĩrĩ hĩndĩ ya ũmomori ũcio nĩ amenereirie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, akĩũria thirikari ya kaunti ĩno kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria aikari aya nginyagia cira-inĩ ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ. Nĩ tuona thirikari ya kaunti ĩgĩũka kũrũgama na kĩhoto, na nĩguo twerana na gavana oke atigĩrĩre allotment icio na ballot icio andũ nĩ maona kĩhoto kĩao, na thirikari ya kaunti ya Kiambu, tondũ nĩyo ya succeedire county council ya Kiambu, ĩ take charge, ĩtuĩke enjoined cira-inĩ ũcio, ĩ support andũ aya cira wao nĩgetha cira ũrũme. Ningĩ nĩ eranĩire kũmateithĩrĩria ũrĩa wothe angĩhota, na oho kũria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũhe aikari aya taitũ. Rĩu thirikari nĩ yũrĩtio kũingĩrĩra ndeto ĩno na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, kuona ona arĩa matamomoreirwo maraikara na guoya wa gũkorwo makĩhobanĩrio na kũmomorerwo mĩciĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Rũthĩgĩtĩ, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.